Bangi ya mũigana wa mirioni 1.9 nĩ ikĩtio ngono nyũmba-inĩ ĩmwe itũũra-inĩ rĩa Rũbirũ Ithanga, ĩrĩa nĩ hamwe na bangi ngonyore, bangi ĩtarĩ ngonyore ngũnia 4, mĩthogoto 740 gatagatĩ ka indo ingĩ. Ndeto ĩno ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ mũnini wa County Commissioner Ithanga Kakuzi Angela Makau. A group of officers went for an operation. We've been tracking for the last 4 months one notorious supplier of drugs in this area by the name Morris Ndungu. Na jana usiku tukawile yeye. But today in the morning we were lucky enough, saa 3 tukaweza kunasa watu wake. Ekũĩrwo 7 harĩa nĩ hamwe na airĩtu 3 na arũme 4 nĩ maikĩtio ngono nĩ maabithaa borithi hamwe na thimũ ciao metereirio gũkinyio igoti-inĩ mũthĩ wa mwambĩrĩrio kiumia gĩũkĩte. With the 180 kilos of bangi, 740 rolls with a street value of 1.9 million. Hii ndio bangi iliwahi kushikwa area hii kubwa zaidi. Nafikiri hata kwa kaunti ya Murang'a haijawahi kupatikana kama hii. Na tunaamini ya kwamba hata wale wamebaki tutawapata, na tumeanza kupata links na tutafagia wote na hii kitu itakuja kukoma. Kũringana na maabithaa borithi, Ekũĩrwo mũnene wa wendia wa bangi ĩno nĩ arethanwo nake gũkĩrĩkana arĩ na mũgũnda wa eka 10 bũrũri-inĩ wa Tanzania kũrĩa bangi ĩno ĩkoragwo. The owner, the alleged owner, is on the run, but we are still tracking him because for a long time he's been on the run, and we hope that tutamshika tu, sheria itashika yeye. Kwĩrĩkanĩte matũũra maingĩ ma Ithanga nĩ gũkoretwo na wongerereku wa ũhũthĩri wa njohi njĩkĩrĩre mũkana hamwe na bangi, maabithaa borithi makiuga marĩ maitho gũtigĩrĩra nĩ mahukia ũhũthĩri wa indo ici matũũra-inĩ. So to those who are supplying the drugs and even illicit brewers, this is a stern warning that hata wakitoroka tutakamata hao, tutafikia hao. Nafikiri vile tumefanya hivi italeta matunda mazuri, na hii area yetu ya Ithanga Kakuzi itakuwa katika rada, itakuwa mahali mzuri katika map ya hii area yetu ya Murang'a County. Mũingĩ nĩ ũrĩtio wĩtĩkĩre kũhũraga riboti kũrĩ maabithaa borithi rĩrĩa mekũĩra mũndũ aratwarithia biacara mũgarũ na watho. Ngĩribotera Inooro TV kuma Ithanga, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnothia.